Makaya matwarithia ya bodaboda mwena wa Mirangini kaunti-ini ya Nyandarua ni kunyamario ni maabitha a borithi makiuga makoretwo magitio mahaki niguo mahote gutwarithia mihang'o ya ukui mwena uyu. Maugite ona thengia wa gukorwo mahingitie mawatho mothe ma ukui makoretwo makihitanwo nao undu uria urathararia mirutire yao ya wira. O wanjiriria o wathie o kuma utandamwa every location urakora borithi ukiuma eno ngi ugakora borithi ugetio license ona wetio license na kureti parade kana kwira license ino ti njega ni bonoko. Kuringana na atwarithia ya makoretwo magitio gatagati ga ciringi 3,500 na ciringi 4,000 mbeca iria marauga ni maremagwo ni gukinyaniria na gukinyiria riu aingi ao ni mambiriirie gutiganiria wira uyu. Guku kumburagwo rukungu ukona mundu ni kurara urorera thigari na nduthi ni wogurite wina driving license wina insurance no wona muthigari ukora gatari kindu gia koi athi hau ona matiendaga kumenya ka wina mahitia ka nduri na mahitia ni mbia makwa magibatara nune pati kwehera barabara nigetha tuhote guthukuma. Ihoya riao ni gukorwo na mogaruruku ruhonge-ini rwa traffic makiuga ni meguthirwo ni wagagu nayo mirutire yao ya wira ikorwo ikihutha. Muthigari abadie kunyita nduthi wa traffic no tu thigari icingi mundu okithe kuiga security ngombe guku ni ireigwo mario haha handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.